Mwiroreri ndiramenyithio ati muthuri uyu turacaria thiini wa tabarira ino kana video ino gukorwo ukirorera etagwo Gabriel Maina Kiragu kana Wagaca, na tondu aratuike na thina wa meciria wa kuriganirwo uguo na ni ariganagirwo nginya ni ritwa riake, ndaguthaitha haha ni ndaheo tips imwe iria ingituma uhote kumenya ati niwe wona mbica ino ucoke no urore ungiona mundu urona ahana kiundu ta kiu kana hana uguo ati ungimwita Wagaca ni wonaga ni ehugura Wagaca ukona ehugura, kana ungiuga Babu umwite Babu ni ukona ni ehugura uguo no ariganirwo niwe Babu, no hena kindu kaundu atikathia na mbere wa mwita Wagaca ukona ni ehugura, wa mwita Babu ukona ni ehugura. Ni wega gukumenyithia kaundu kau na Ngai akurathimio githina mbere na kwirorera video ino. Mwiroreri karibu sana, ni njitagwo Macharia wa Wairimu na haha ni Agithaku TV na ndi kundu gwitagwo Kikuyu Beer Port. Woka Gikuyu uria Beer Port iha kundu gutheru, kundu guthaka, kundu kwega, kundu kwendagio nyama cia nyama choma, wenda fry, dry or wet, uka guku gwitagwo Kikuyu Beer Port. Ni haha hakuhi na bengi ya KCB handu andu metaga mugumo-ini kana ha muguku, na ndina mam ujereire guku kuma kuria Mai Mahiu undu gwitagwo Gicungu, gwitagwo Gicungu. Maitu wajereire guku tondu arauga muthuri wake ni orire mweri wa mugwanja 2021, na mwiroreri ni gwenda gukwihoya ati uthikiririe rugano ruru. Ni rugano rukui muno tondu ni muthuri uyu turacaria uria agicoka thiini wa family yake. Mama wi mwega muno makiria riu ri ukigeithia andu then ugitwire ritwa riaku uria witagwo na haria ukiumite nigetha mundu angienda gutrace no amenye haria umite. Muthikiriria kana mwiroreri ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Ha maritwa makwa njitagwo Beatrice Njoki wa muthuri ugwitwo Maina. Njukite guku ngicaria muthuri wakwa ni orire ihinda mwaka ucio ungi mweri wa mugwanja mweri 21. Mahinda macio athire ndahurire ripoti borithi etagwo mwandiki ya Mai Mahiu, na kuma hindi iyo ndarioneka, no he muthenya hindi iyo thutha wa muthenya ucio athire nionekete Mai Mahiu yani kundu gugwitwo Limuru, na ndaigana kuoneka hindi ingi ona twamukweta tutigana kumuona. Muthuri ucio ni muthuri, ni mukuru, na mbica yake ni mukumiona, na ni ari na murimu wa kiriganiro. Ndamenyaga ritwa riake kwiaria, no ukimuona uguo ndungiamenyire ena gathina, no ni ari na murimu wa kuriganirwo ndemenyaga. Uguo twina ihoya mundu ungimuona no atumenyithie, amenyithie mwanake uyu namba ciake i hau, ona ciakwa no ngumuhe. Uguo twina ihoya handu hothe mundu ungimuona, mundu wa Ngai tu etikire kumuhuthira na kwaria, tutirathura haria angioneka kana uria angikorwo atarie. Uguo ndukae kuigua guoya ugituhe riboti ino. Mama uga atiriri ati nionekete Limuru. Muthenya ucio orari nionekete Limuru ugu Kiambu. Na oneka Limuru ri mundu ucio niwe wamuhurire mbica ino. Mbica ino niyo ya thutha biu muthenya ucio orite, na twabuatirira tutiamuonire ati aonire rucini akimuraririria na agicoka rucini akimugagura akiumagara. Gwiciria nima onao nimekunjigua to niguo kwari, na makiona matingimuiga tondu arauga ni arenda kuinuka. Uguo makiona to matihurite riboti makimurekereria na magitwira ati athire na ku town ya Limuru, na kuguo then twamucaririe na tugithie tukihura riboti nginya Tigoni ni twathire na tugithie kuu gwa cibu kuu hau uguo tukiuririria tukirwo ndonekete. Ni thiete nginya Naivasha, ni thiete City ngamucaria, ni thiete Kenyatta ngamucaria,
City Mortuary. Nĩndathiĩte kwa Mama Lucy ngĩigana kũmuona. Nĩndathire Thĩka ndiamuonire na ngathiĩte maita merĩ. Hĩndĩ andũ acio a kũu mocarĩ monete mũthuri ũhana take tondũ ndatigire mbica kuo makĩnjĩta na ngĩthiĩ ngĩkora tiwe. Nĩthiĩte kũndũ gũgwĩtwo haha Nyambarĩ na nĩthiĩte kũndũ gũgwĩtwo Nyaibaca na ngathiĩ Nyaikuru mocarĩ. Ngathiĩ mocarĩ ya Nyaikuru ya thibitarĩ ngacoka ngathiĩ gĩtagwo ya Jaki ngaigua nĩ marathika andũ mataramamenya. Ũguo kũu guothe nĩthiĩte nĩngeretie kũmũcaria na ndiganĩte kũmuona. Na tondũ ndĩkĩmũcarĩtie bũrũri wacio marĩ akuo ngamwaga-rĩ ngagĩtĩkia bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ũguo ngagĩciria kũrĩa akĩrĩ ũrĩa ũngĩkorwo amuonete ũrĩa ũngĩkorwo nake no atũmenyithie. Mwĩroreri ndĩna OB number 30 ĩrĩa mambo ũyũ wa reportire mweri 21 mweri wa mũgwanja mweri okay ĩrero nĩ OB number 30 ya mweri 21 wa mũgwanja 2021 na nĩ ya kũrĩa Maĩ Mahiũ ya reportirwo at 16:14 hours thaa 10 na ndagĩka 14. No nĩ mwĩhoe mũndũ ũngĩkorwo nete mũthuri ũyũ mbica ikĩrĩ haha mũndũ ũngĩkorwo nete mũthuri ũyũ nĩ wega gũtũmenyithia na nĩ wega mũthuri ũyũ agĩcokerere family yake. No nĩ mũthuri wĩna thĩna wa kũriganĩrwo na aroiga atĩ ekũnjĩraga mũthuri ũcio nĩariganagĩrwo nginya nĩ rĩtwa rĩake. Ũguo no ũrirae na kũmenya rĩtwa rĩake ũkore hihi ndarakĩririkana rĩtwa rĩake. No mũngũrie-rĩ nĩ tondũ wa mwĩroreri-rĩ mũthuri waku nĩ athiĩte na gĩbandĩ gĩake agĩtigĩte mũciĩ. Atigĩte mũciĩ ekaga ũguo no ya kĩndũ-rĩ ndangĩcoka amenye kũrĩa aigire. Ũguo na nĩateire indo nyingĩ mũno tondũ kwĩ hĩndĩ rĩngĩ ndona kabarũa kau ga gũthiĩ kũrĩmia-rĩ tondũ nokĩo tũngĩkĩrĩa-rĩ ngĩcoka ningĩ nĩoire kĩndũ ndĩwona wamwĩra ndemenya ona ũkĩmwĩra nekeria gĩkombe kĩu egũtiga kĩũria gĩkĩ na rĩngĩ arakĩhutia. Ũguo na kũria atĩrĩrĩ yarĩ mũtungatĩri tondũ wa mbica ici cironeka ta mũtungatĩri. Arĩ leader wa Orthodox mĩaka mĩingĩ. Tũgwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ ekuoneka. Na mwĩroreri korwo mũthuri ũyũ ũngĩtio muone na andũ arĩa mahenanagia ekũnjĩra hĩndĩ ahenetio no mahenanagia ndamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mũndũ agĩcaria mũndũ wao especially mũtumia ũretha mũthuri wake ithe wa ciana ciake ti wega kũrehe itherũ kana ithako ũndũ-inĩ wa mũthemba ta ũcio tondũ ũmũthĩ nĩwe no ũmũhenie no ndũĩ rũciũ kwanyu gũgathiĩ atĩa. Ũndũ ũcio no woneke wĩ mũhũthũ mũno ũtarĩ kwanyu mũciĩ, no woneke ũrĩ ũndũ wa gũthakĩrwo nĩ tondũ ndũrĩ kwanyu. No rĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩũka kwanyu mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhota ku understand na kũmenya ũritũ ũrĩa mũndũ aragerera. Ndingĩenda ũndũ ta ũyũ gũkorerere ona thũ ciakwa ndingĩenda ikorererwo nĩ ũndũ ta ũcio, no hoe ndĩnyihĩtie atĩ ũngĩona mũthuri ũyũ ĩtĩkĩra kũmenyithania kana ũngĩona mũndũ ũkuhĩrĩirie thura ĩno ĩtĩkĩra kũmenyithania na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Rĩu mamũgĩka ũguo-ĩ tondũ tũtigũkĩria maũndũ maingĩ-rĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩbatara gũkinyĩra amuoe tondũ na no ndeciria hihi kũrĩ andũ mathiaga macemania na mũthuri ta ũyũ-rĩ ona tena gathĩna magakĩmũtwara thibitarĩ nawe agakĩmũtware mona akĩriganĩrwo mageciria mamũtware Mathare. Nĩwona maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩthiĩte nginya Mathare na ndigana kũmuona tondũ he hĩndĩ he mũndũ ũngĩ wahea rũgano rwa mũthuri wake na ahe rũgano andũ arĩa mamuoire mamũtwara rĩrĩa mũico athire akĩringia kamĩtĩ na ona arĩa mena kamĩtĩ matiramũria marona ndarĩ kĩrĩa biũ. No nyende ũheane namba nĩgetha mũndũ ũngĩmuona-rĩ gũkinyĩra. Namba yakwa nĩ 07 24 58 71 53. 07 24 58 71 53. Okay, mwĩroreri ĩyo nĩyo namba ya mam. Ũngĩona mũthuri ũcio kana hihi mũthuri ũracuku no akorwo nĩwe hihi ũmuonaga itũũra-inĩ kana kambĩ-inĩ ya kwanyu, nĩ wega ũkĩmũhũrĩra thimũ no naniĩ no ũkĩhũrĩre thimũ namba yakwa ĩ haha na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno.
Ũguo ngũhoya tu mwĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na kũ-like na ũgĩ-comment he ũndũ ũmwe njugaga. It doesn't hurt to be soft. Just be soft. Ona wona mahĩtia kana wĩigua mahĩtia. Tauna ndĩrigwo kwĩna andũ maranegena na gũkũ ũguo thutha na kũu. Na ti mahĩtia makwa. Ũguo when you comment Ngai nĩ agũkũrathima. Watu encourage gũcaria kũruta wĩra mwega wa Ngai na gũcaria mũthuri ũyũ. Ngai nĩ agũkũrathima tondũ nĩ kwagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Irimũ na mwĩtwa na ũrĩa ndagĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga ruti. Shalom, shalom, shalom.